stesheni ya Inooro TV. Maria tuko hariirie Inooro hwaine. Mwanake umwe goikio ngono akigeria gwikira baba wao kigeranio gia KCSE kiria kiraikarirwo ni arutwo 800,000. Thogora wa muturire kwirigirirwo kurituha thutha wa petro na dithero kuongererwo na ciringi 5 hari o lita. Na muthuri umwe woria miaka 29 mihituku thutha wa kwendia indo ciaire gucoka moko mathari kaunti-ini ya Kirinyaga. Tena mwehoko muthenya waku wa Jumatatu ni utabarukite na njira ya waragania ri turathi na mbere na kuoniriria arutwo a kirathi gia form 4 aria mareka kigeranio gia KCSE uhotani riri kigeranio kiu kirathi na mbere ni twihariirie o wega gukumenyithia mohoro maria mothe turi namo titago muriki wa mucokine turi hamwe na Njoki Chege ari mumemerekia witu na ruthiomi rwotauri na njira ya ciiko tukianjiriria na ripoti ciĩgiĩ kĩgeranio kĩu gĩa KCSE. Maabitha a borithi nĩ maikĩtie ngono mũrutwo ũmwe wa University ya Gĩthii akĩenda gwĩkĩra baba wao kĩgeranio kĩu gĩa KCSE. Baba wao ararĩ ũmwe wa arutwo arĩa mathomaga marĩ agima na mũbango wao ũthararĩtio akĩgeria kwanjĩrĩria kĩgeranio kĩu gĩa Gĩthũngũ. Tiga gĩcanjama gĩkĩ ceceni iria ingĩ cia kĩgeranio cianjĩrĩirie mĩhang'o ĩno gũtarĩ na mĩhĩnga oro yothe. Tũrĩa Wambui wa Macharia aratarĩria. Mathainĩ ma thinacara cia kiroko maabitha ũgitĩri hamwe na arĩa mararũgamĩrĩra igeranio cia KCSE mekinyĩtie ceceni-inĩ iria cigĩtwo maratathi maya gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ maciambĩrĩria ũrĩa kwagĩrĩire. Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha atongoretie mĩhang'o ya kũhingũra maratathi arĩ kaunti-inĩ ya Mombasa. Gĩkĩ arĩ kĩgeranio kĩa mũico kũrũgamĩrĩrwo nĩwe rungu rwa ũtongoria wa President Uhuru Kenyatta. We are not going to have mercy for you for this time round because of our children, which shall be quasi dictatorial. We must protect our children. Hata ukienda kotini hiyo ni shauri yako. Kaunti-inĩ ya Lamu maabitha mbirarũ meranĩire ũnyitanĩri wao harĩ kumagaria igeranio ici gũtigĩrĩra itinatharario nĩ ũhagũku wa ũgitĩri. The KDF is giving us support, supporting our police officers and ourselves to deliver the exams and to ensure that the exams is actually administered and is returned to the containers. We are satisfied that the examinations were done everywhere, including the Lamu operational area, including Baringo, including Elgeyo Marakwet. During the course of this week, I will myself go to those areas. Thengia wa mũkana mũritũ kũrutĩrwo arĩa mekũgeria gũkungia wara igeranio-inĩ ici, mwanake ũmwe thukuru-inĩ wa Kĩamabundi kaunti-inĩ ya Kisii nĩ aikĩtio ngono thutha wa kũnyitĩkana agĩtwa mũrutwo ũngĩ ũrĩa nĩ ithe na itanya rĩa kũmwĩkĩra kĩgeranio gĩkĩ. Alikuwa na keti first paper ambaye ni English paper 1 asubuhi, na yeye alikuwa anafanyia mwanafunzi anaitwa Nyamoya James Martin. Huyu Nyamoya James Martin ndiye ameregister hiyo mtihani na yeye ameregister kama private student. Arutwo magĩthiĩ na mbere na kwĩrĩrwo ũgitĩri hĩndĩ ya igeranio ici, ateti na atwarithia nduthi arĩa mangĩkora kwĩna ceceni cia igeranio marorio matigĩrĩre matinathumbũra arutwo na inegene magĩka kambeini ciao. Hata kwa mabarabara kuna watu wanatembea wakipiga masauti kubwa, aidha wanasiasa wale wanapitia kwa mashule wakiwa na hizo loudspeakers, na wananchi wengine kama waendeshaji bodaboda wako na masauti kubwa wanapitia katikati ya mashule. Hizo tutapika marufuku na tutahakikisha wananchi ya kwamba kila kitu wakati wa mtihani tutaangalia.
Iferereki 10 nĩcio irĩhũthĩkaga gũtwara maratathi ma igeranio thukuru-inĩ iria irĩ kũndũ gũtarĩ barabara njega na kũrĩa kũrĩ na ũhagũku wa ũgitĩri. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Egio Wambui na riboti kũngĩa kuo meharĩrĩria ma kĩgomano kĩnene kĩa ajumbe a kĩama kĩa UDA nĩkĩrĩire kĩharo-inĩ gĩa Kasarani thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Ajumbe matanyihĩire 5,000 nĩo merĩgĩrĩirwo gũkinya kĩgomano-inĩ gĩkĩ kũrĩa mũnini wa President William Ruto erĩgĩrĩirwo gũkindĩrwo ta mũrirũkia wa bendera ya UDA mbĩtĩka-inĩ cia gĩturwa gĩa President. Julius Karairi wa Mũnene nĩwe watarĩria ndeto ĩno na njĩra ndikĩru. Mũthenya ũrĩa ũretirwo na mĩtũrĩa rũmĩrĩri ya kĩama kĩa UDA wa kĩgomano kĩa ajumbe rĩu ũkirie gũkinya na kĩharo-inĩ gĩa Kasarani andũ 5,000 merĩgĩrĩirwo kwĩyumĩria gũkinyanĩria mũthĩ ũyũ. We cannot say we have really surprise guests, but there will be guests. There will be guests because UDA is a friend of so many political parties, and we hope that we will have some good turnout from the people we have invited. Mũthenya ũyũ kĩama gĩkĩ kĩrĩgĩrĩirwo kũrekereria mwerekera mwerũ mũtaratara-inĩ wa gũkinyĩra ũhotani wa gĩthurano kĩa mwaka ũyũ ũrĩa nĩ hamwe na kũhe rũtha mũnini wa President William Ruto kũrirũkia bendera ya kĩama kĩu kũrika kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa kũrũĩra gĩturwa gĩa President. Siku ya kesho madhumuni ni kutoa mgombea wetu wa urais na pia kuelezea kwa Wakenya kwa njia ya ufupi maono yetu na ruwaza yetu ya mabadiliko ya nchi yetu ambao tunatarajia Mungu akipenda kuanzia mwezi wa 8 ile riwaza ambayo tutatumia katika kuongoza taifa katika serikali ya awamu ya 5 ambayo itaongozwa na Mheshimiwa William Ruto. Ruto agakorwo akineo irathimo cia ajumbe a kĩama gĩkĩ thutha wake kũhĩtũkĩra moko-inĩ ma kamĩtĩ ya wathani ya kĩama. We will not overdramatize things. As I said, there is a difference between a national delegate conference and a political rally. Like recently, yesterday we had one in Kiambu, in Thika. That was a political rally, and we'll have many more of those. Wona kĩgomano gĩkĩ kĩinĩkĩrĩra ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩrĩgĩrĩirwo kũhungura matũra o rĩngĩ na mũrurumo mwerũ gũthima na hinya na ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩrĩa ĩhete tigiti wa kĩhĩtahĩtano gĩa kũrũĩra gĩturwa gĩa President kũrĩ Raila Odinga. Hakuna mtu atafukuzwa hapa. Kutakuwa na ulinzi wa kutosha, kutakuwa na amani, na kesho ni sio mkutano wa kisiasa. Kesho ni mkutano wa chama kutoa kiongozi wetu ambaye tunaenda naye katika kinyang'anyiro cha urais mwaka huu. Ribotera Inooro TV njĩtagwo Julius Karairi wa Mũnene. Egio Karairi Julius na riboti na watongoria a kĩama kĩa Wiper hamwe na Gideon Moi mũtongoria wa kĩama gĩa KANU nĩmanjĩrĩirie mũgithi wa kũhũrĩra ndebe Raila Amolo Odinga rungu rwa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja na manjĩrĩirie mũgithi ũcio kũrĩa kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi. Tũkũmenyithia riboti ĩyo kahinda gatarĩ haraya. No kwa ihinda rĩrĩ Commission ya kũramata thogora wa hinya ũrĩa ũhũthĩkaga nĩyongereire thogora wa betũrũ na ndithũrũ na ciringi 5. Gũkũ Nairobi lita ĩmwe ya betũrũ ĩriuma ciringi 134 nayo ndithũrũ ĩkauma ciringi 115. Mogarũrũku marĩa magĩrĩire gũkinyanĩrio thaa 6 cia ũtukũ ũmũthĩ. Wanjiru wa Mata nĩ aratarĩria. Akenya nĩ megũbatara kũrika mĩhuko-inĩ yao makĩria thutha wa kuongerereka kwa maguta ma betũrũ na ndithũrũ rĩrĩ arĩ rita rĩa mbere mwaka ũyũ thogora ũyũ ũracenjia. Kũringana na riboti ya Commission ya gũthũrima mathogora ma hinya ũrĩa tũhũthĩraga gũkũ bũrũri-inĩ, thogora wa maguta ma betũrũ na ndithũrũ ũkwambatĩra na ciringi 5 harĩ o rita. Thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi, lita ĩmwe ya maguta ma betũrũ ĩgũkorwo ĩkiuma ciringi 134 na thendi 72. Maguta ma ndithũrũ maume ciringi 115 na thendi 60 harĩ o rita ĩmwe, naguo thogora wa maguta ma tawa nĩ ciringi 103 na thendi 54 harĩ o rita ĩmwe.
gukiri uguo Akenya ni maheanite mawoni mao megi wongerereku wa mathogora maya aingi makiuga ugaruruku uyu wahota kumahatiriria na njira nene kumana na murigo muritu uria kaingi ucungagiririo ni wongerereku wa thogora ya maguta thiini wa honge itiganite cia wonjoria gucoka mititu tondu gasi ndigurika riu aria mahuthagira gasi riu nginya mikarire ati mundu guikara tauni ni kurarema na ni gukurema tondu guku tauni maundu mothe ni mbeca nyumba ciongererwo irio ciongererwo mushara no uri umwe maundu ni meguthuka na ni mathukire na ni tugucoka gicagiri na nigetha abunge itu aria me thiini wa bururi mangicoka thiini bunge magerie guthondeka watho wa gucokia indo na thutha ni undu wa igoti ri bururi no wagire no riu hari ukinyite uthiete na mbere muturire ukirituhaga mathina makiongererekaga na nikio riu ona andu ni mararigwo megwika atia koguo tungihoya ndi ta mwananchi wa kawaida tondu rucio no watu affect mundu wothe icugurikire thirikari itu icugurikire maundu macio twanone icugurikira maundu maria mangi na koguo no ino hoti wa gutema itemi nigetha maguta macoke thi na nigetha maundu maria marahinyiriria mwananchi wa kawaida macoke gucoka thi onamo. Komishoni ya EPRA yugite kwambatira kwa mathogora maya gucungiririo ni kuongerereka gwa thogora wa kurehe maguta guku bururi-ini kuma thoko cia nja. Bururi wa Russia ni umwe wa mabũrũri maria marehagira Kenya maguta na gasi na githagathago kiria kirathie na mbere gatagati kaguo na Ukraine kurakuruhanio na kwambatira kwa thogora uyu. No ona kuri uguo kwina miario ya kugeria njira cia kuhoroheria Kenya murigo uyu na njira ya kweheria igoti ria uramati wa maguta riria ririhagio ciringi 18 hari o rita. Mugaruruku maya mekwambĩrĩria kũrutithio wĩra kuma thaa thita cia ũtukũ wa gũkia rũciũ nginya tarĩki 14 mweri-inĩ wa kana. Wa Jerometa, Inoro TV. Egiwa njiro ni riboti yo gukinya hau tukinyete tukuba tuikirie thutha wa ndũmĩrĩri ici cigana ona tu cia